reke tuke riri reke tuke twendi tuke twendi tukiuka twendi ri ni ukuigua atiriri nake mundu ucio agitua mahiu mothe maritwa ona nyamu iria injoya cia rera-ini ona nyamu ciothe cia githaka no riri ha uhoro wa mundu ri gutiakorirwo kwina mumuteithia maganirirwo nake athire ku kwina mumuteithia maganirirwo mameno ri gutiega mameno ngai amiumba yarehire pang'ang'a ero ida wariri anyita arehire kiundu by the way story ngai atendaga no menya ngai macemanagia na Adamu hwaini macemania na Adamu ri Adamu akimwira riu ri akira ngai atiriri obodo tutanganire ajurie tuyurie thi obodo kinya ndakoma atinda akirura riu ngai tugaciara ri safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi ningetwo Simon nina ningetwo Kata tukihomoka we thina wanyu agikuo muthomaga ukirikaniro tu gutire kindu kingi muthomaga ukimera iyo na tutithomaga ni guthomerwo ni sande twathi kanitha-ini tutienda guhoro wa guthoma atiriri Kata tajira tarutha ta ici ukiuga ati guikara thina kirikaniro nikio ki understand thata ici na niguo guikaire niguo maundu maria mihango ria mundu enayo ana to mihango ona utarakioza uconcentrate tondu wewe ugecia kana ciana ni ciaku kana mutumia nema ugwara kurani akwendete ka nema ati ugeciria horo wa mabati ugwikira maria metagwo mandekire kana ugwikira mariku maundu macio ni moreciria ugeciria horo wa radio ndi ati umuthi ni tariki kenda ucoka ikare hau ati uthome kirikaniro gititonyaga ni kiregaga riu ri ni agitwara hurire agitura mutumia wa mbere wa Adamu ri ndetagwo Hawa Adamu ni ari na mutumia ungi mbere wanyita mutumia ucio etagwo Lilith wanyita na ni ngoretwo ngituirio horo ucio na maandiko maria magikoretwo meho tondu Biblia eno ugikome no gwikinyite hau bakata ni ngoretwo edititwo muno ito maundu tuingi muno koragwo rutitwo na ni gukiri documents igikoragwo cikiri kuo wanyita no ngigicietha no ucione na gitura mutumia wa mbere ri etagwo Lilith tondu Biblia yenyewe ri ni yugaga thini wa Genesis 1 muhari wa 27 ni yugaga atiri ati nake Ngai akimomba me mundu na mutumia akimomba maiganaine tego tuikaga ati mutumia uyu wombo ri arikia kuwo ri oka na acoka rora Adamu ri mutumia ucio ari muthaka muno anyita riu nake Adamu no akimenya wa mbere Adamu ndari na mukonyo ona mutumia ucio wetha kwariri thiri wa Adamu ri tondu ugicoka ni gukikiria ri uke Genesis 2 ri au ni hokoraga Adamu arikia ninge kuhe nyamu maritwa na miti na ndui ri Ngai ati ninge akionerwo ni ri no hari 27 ri ni Biblia niugite Ngai akimomba mundu na mutumia akimomba mundurume na mutumia wanyita 27 ugo yuga by the way no thome usome utasikia Genesis 1:27 ni kajo kirikaniro akimomba mundu na mutumia ni akirigwo yugite igacoka riu ningi tugithie igiriri twathie igiriri hau igiriri niho ningo igwa Ngai agikomia mundu Adam akiuga reke tumbe mundu ni akimukomia uhana riu tiko gukomia akiona ni ethikiire ni ndureke nyambe guthomere mu 27 ni yugaga atiriri abothikiririe we Ngai agituma kugie andu matarie ta muhianire wake we mwene agituma magie na muhianire ota wa Ngai agituma magie kuo mari mundu murume na mundu muka iyo ni 27 anyita nake Ngai akimarathima akimera atiri ciarai muno muthege muyure thi na mumitorie ningi mwathage ciungo cia iria na nyamu iria iri njoya acia rera-ini ona nyamu o yothe iria ithiangaga thi ningi Ngai akiuga atiri taonei ni ndimuhete kahuti riu kuma hau ni horo wa kiria maririaga wanyita no igwa ni Ngai uraheana horo ino ni 27 wanyita uje mati ujagia kigomaikiruja tugithikiririe kuri horo no igwa ni 27 we Ngai agituma kugie andu ti mundu andu matariye ta muhianire wake we mwene
agituma magie na muhianire ota wa Ngai agituma magie kuo mari mundu murume na mundu muka wanyita yes eo ni cigana ni mwe akiambiriria mo 27 haya igiriri igiri yugaga atiriri igiri kiambiriria igiri reke tuke riri reke tuke twendi tuke twendi tukiuka twendi ri ni ukuigua atiriri nake mundu ucio agitua mahiu mothe maretwa ona nyamu iria injoya cia rera-ini ona nyamu ciothe cia githaka no riri ha uhoro wa mundu ri gutiakorirwo kwina mumuteithia maganirirwo nake athire ku ndinogamete ati gutiakorirwo kwina mumuteithia maganirirwo mameno ri gutwika mameno Ngai amiumba yarehire pang'ang'a eno ithagwo riri anyita yarehire kiundu by the way story Ngai atendaga no menya Ngai ni macemanagia na Adamu hwaini macemania na Adamu ri Adamu akimwira riu ri akira Ngai atiriri o mundu tutanganire wajurie tuyurie thi o mundu kinya ndakoma aratinda akirurura riu Ngai tugaciara ri athira mururu othigo nginya mwirenya athira mururu Ngai ni macemanagia na Adamu anyita ni macemanagia na Adamu no gutwikaga ati mutumia ari mugi nginya gukira Adamu anyita na riu ri haguteithia Adamu aheaga Adamu wira no anyita ake Ngai iguru ri ni aona agire mundu wake urembire anyita tuguthamaga twendi ni arikia gutua nake Jehova Ngai agituma mundu ucio agwatwo ni toro munene muno agikoma igeke muruta ruvaru rumwe agicokania nyama hau rumba nona riu riu Ngai ni oka uriu haha ri etha mundu wetikire gwika atiri wathika ri nigetha akorwo ari mumuteithia amurute ruvaru-ini rwake amurutire ruvaru-ini uyu wambite kumbwo mbere ari na story itatiaga mameno etagwo riri na horo ndwireria muno horo itahunjirio nginya seminary maundu mandia maiguitanio nani ndehiko ndahaigua ria mbere hau ake maigua mwari polygamous aya mutumia ugia gitaithio ni Ngai kumute atire ko soriri cio otiga hindu no gwakiri na kiria na saitani ari muharurukie stiari na araika kuria matuine na kiria kingi giothe gia kiria okuo gutwikaga ati ukire one of the demons na gutwikaga niwe ngoma ciaka iciragerete na guku ngoma ciaka apokire nao audi anyitirwo ni Adamu agikirwo kanyamu karia gakorwo kahana kamajira aigo kanyamu karia kahana kamajira akinyita gwathiuruka agituika ngoma ciaka from there on agikare uyu atia Adamu ari na atumia wa mbere ni gutire Ngai turaigua Bibilia uria irauga nwanyita ati gutiari na mundu nwanyita gutiari na mundu ungiatwikire ki mumuteithia nwanyita mundu ari ho no ungiatwikire mumuteithia tondu mutumia ari mwathani utwikaga iraga Adamu Adamu akamwira na githe Ngai ndaragira tuciare akamuria nirona miti ona matunda imuciare na ona meitere wakire kuria mo ari mwoga ningithe boro-ini akamuria atiri riu ri uraigire atia na Ngai arakiugire Ngai ni akiugite wega unjathikagire akamuria u athikagirwo ni njogu ati wa wacira na mbogo cia ni gwathikagire arutigera horo cio oni kwenda mundu aria metagwo Godfrey ri migue ni matutwiririe horo uyu matu we uthiga mutumia yari na panange tagira Adamu yari na mutumia ungi mbere yao imwe ndakwire mo 27 iraiga atiriri nake akimomba nake mahe horo ucio wa guciara nake mera mathage thi nake mena ndamunengera nyamu ciothe cia githaka no Adamu akirikia kuhe indo maritwa ri yakirikia ndu ndaheire na muthenya umwe akirikia
urionete mari na ngai keheri-ini akimura mundu njehereria akira ngai ndona ahura kono gwitoka twai tondu nanyona tukiaria nawe muthe ninge ndikoma wanjigite ciana mundu uyu tuiyurie thi tuiyurie thi aratinda mbururu atinda mbururu twaiciara tigaira ore ĩthaa cigana nĩ thinacara ya hwaĩ-inĩ tigarĩte ndagĩka 26. safi